akahura thimu mzee akamuulia long call short call long call akamuulia tele has he talked na makamwira no yes is alone na akamwira akauga is okay sebo is okay ranyita leo na kama ndo wetagwo ari Bobi Wine ri ne Bobi Wine ona aracokire aratuirwo na kuratuika ati ne ari muringaringe muno ni jesi ana ku ne aringaringitwo muno kundu gwakinyira thire guthondekerwo na kuria rura iria hureirwo kuria ne mbunge iria mahuranaga na stand cia microphone oya gicokire agikururio ni thigari agitwarwo akuirwo ni jesi atwarwo ni jesi kimukinyaga kundu guothe niguo augaga niguo augaga ari guthondekwo riu kiria kuria ruraya no riu athondekwo kuria kinyangitwo ndio gukiona yes ana riu ne koretwo na ihinda iraya muno ndirigite kumuigua aca no ni arekete atiriri eingo ingi ningi marugamirio tiguo kundu arathiaga na arataka last year ritira December ine guku igika guthira ri andu mathiaga na arataka makirugamio na thabari yake ikirengerwo hau riu ri ndigenda horo wa ndigenda handu tugukuruhana na mundu ucio tondu mundu ucio njiguaga no harutire obote giti-ini na githe tu harutire obote Milton obote no harutire giti-ini yes na mundu ucio na ndigenda nie andare Museveni angigutara ri how to ascend into power acha onore kuiga gwaku onore kuiga gwaku ona mundu mwega ukimwona wetigana ndeto ya uiguaga cia andu angi makehana cimwigie we ciake ri umuonaga na family yake ng'ombe-ini ciake arega no mundu urarugama barabara akaiga arutirwo giti ahure thimu ri ucio ni mundu ukienda gutare ariko ndi atutware DJ tuhure rwimbo ruu tumwire ni rwimbo rwa mau DJ tutigacoka nake kamutigana ku akihinywo akandikwo wira wa kurĩithia rwimbo rucio ng'ombe nyingĩ mũno mwandĩke wĩra wa kurĩithia yes DJ witũ ahũrage macobi na ng'ombe no ng'ombe icio ciake ciĩhĩa cigana ũũ iria nene biũ yacio nyewe yes na njiguaga ena makĩria ma ng'ombe 400 ciake yes ndĩrũkuona rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩwe ndĩrakũria atĩrĩ we no ende mũgĩe na gĩikaro nake agũtare no ugethi mwage kwale cia siasa mwarie ki akwire horo urimi riu tari uri ungigia na ranch yaku ta icio ciake Kenya akwire uria ungigwatira ranch yaku teo Kenya gwi kundu handu ranch itigarite urithie ng'ombe ta icio handu ranch itiga Kenya urithie ng'ombe ta icio ni ndi ndona mundu mũru ta ucio ati undu wa gutuika ati nituoka na nitwaina nawe ndacoka ndeci ati no nugame giti ta kiu ukahihinyithia na riu no gugakinya gutuika ati mutongoria wa bururi ni maina na mwanake ucio ri ndwe ni handu no ndigakorwo mari urata munene mari no urata wariho no riu kwirireria tu gukweheria giti-ini tondu wikarire muno ri thina ugatuma unginyangithie ri hau naho atia atiriri ureciria ingioneka na mutongoria wa bururi tira rwimbo nake rwa Gikuyu ri ini ne kuga ati ndinauma kuoro uguo kana tutinahothania ati nigetha ndehe studio ona mwanake ucio ndehe studio ona mwanake ucio ndwe ndera ni mundu ari na tunyamu twake ni mundu ari na tuindo ni mundu koretwo ecokanirie na akagia thendi na uini wake no riu wamurie kimwanake munini wa mukinyangithia niki riu kiki kana katari na kuria kari karoka kwambiririe kurugamana mwanake munini angirio gwitwo ugeta mwanake ndwe ni muriu muru wake mwera ni muriu uguo niguo no ti kumukinyangithia na ndwe wina ruciaro rwa rucio harafu ugera mundu agukinyangithia weka ta niguo ndakuria atiriri mundu ucio no guthi mwikare nake ati mucire ati mwariririe nake cia utongoria ca toka he mundu ugwitwo Kiza no Kiza mundu wa muthondekaga na no okoragwo wari ndagitari official wake ni ona henda nyithetwo ni tonsils akiri Kiza wa muthondekire yes aramtekeleza na Kiza ndwe yari na angehotire kumuhura cindano imwe tu ya kumuherikana muture paralyze ona kana aragi na liver yes okora kwenda kuga gwenda guthie Nairobi akambia kiugo Nairobi acokete na guku akarikia kwenda Nairobi guthie Kiza ari no otio
Augiza maundu maria nendete thibo iria ihũrĩtwo mũndũ ũcio thibo aikagirio nginya tia ngaci ngari-inĩ yake na ĩkahingwo biũ. mani waikĩrio tia ngaci no makagiria ume ĩ ngari-inĩ Yes. na agetia ka video kau atũmagĩrwo na ihenya na WhatsApp araiga Kenya nĩ arĩa mũkaga nĩ mũrutire wĩra mwega ũmũthĩ. you are performing below expectation. Yes. Mũnjĩrĩte mũndũ wa mũthemba gani mũikare nake thĩ mũcire. Do you want another rap? Isebo. Yes sir. Ngoma inĩte na bobo wai Ngoma. no ũcanjie gũkũ ma YouTube nĩ ũkũrũkora Tagwo ngoma. ekĩrĩte kĩrĩa gĩkũbia kĩu gĩake kumbe arĩcoka atigĩrĩre mwanake ndanjongerera kana thĩ ĩno ndĩna njigana Itigarĩtie ndagĩka 10.